we miaka ifadrona kabratha kana gucogotha atiriri ni twana cogothwo na ni tugeraga maundu mai andu aingi rwimbo-ini manjoe maci Njeri Victoria riu koguo ni ngenagira maritwa macio tondu ni mo njuikaine namo as an artist role model yakwa ri funny enough ri ndaigite standard yakwa very high role model yakwa Jim Reeves no okay Whitney Houston koguo target yakwa ri na ministry yakwa ri ni international muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves International Television imwe kwa imwe kuma uko Seattle Washington tugane mucie wa ikeno na mego mama menyuge na nenda cia ruraya muthenya wa muthe ni ndacera guku rugongo rwa Washington kundu gwitagwo ni Mount Vernon no to Washington State Road na ndetha muini ngoretwo getha muno ukoretwo wina impact muno Washington nikyo giatuma gwetha muthenya wa muthi na ndenda muini wakwa muthi tumumenye na to muthi twenja kungigwa ndege kihituka ni ndege iria irathie cigwite kuria ciato mwathani agoco Jesu ni muriithi wa ndu ciana ciothe cia Ngai o ndu ciake ariganirwo ni gikuyu etungiuka uhana atia ni ndi mwega muno na Jesu ni anjikite wega na nikenete ni ndu wa wega na tha cia Ngai ndindorore kamera iria ugeithie muthikiriria na mwiroreri athikagiriria na akerorera mundu meri muthikiriria na mwiroreri wakwa kuma Pacific Wave Studios ni ndakugeithia na ndakwira mwathani agocwo na ndakena muno ni kugia na ihinda riri ria kwaraniria nawe ni tondu ni njui ministry no na maundu maria tureka na tukwaria haha ni maguguteithia na mateithie ngoro citu ithuothe koguo ni ndakena muno ni kanya gaka ndaheo ni Mr. Kerry ndungata ya mwathani guku irutaga wira munene wa Pacific Wave wendete gwitwo marito mariku andu aingi rwimbo-ini manjoe maci Njeri Victoria riu koguo ni ngenagira maritwa macio tondu ni mo njuikaine namo as an artist yes riu ri henda ngukaga na guku ri twi handu traffic ni ndera mundu mukenya ndoka gwetha maci anjurie maci unu no ndamugwetera ritwa riake na rwimbo rwaku ndaigutara kumenya no wire muthikiria na mwiroreri wiu no uyu ndiraria nake muthenya wa muthi nie ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ndinete miaka mingi muno no ndina miaka okarudoe ndina album 4 he rwimbo rwitagwo Njaramiria mihaka baba ruria rwamenyekanire naruo muno ni ndainite mbere album ingi kana CD ingi no ya kere itagwo Njaramiria mihaka baba ni andu moi muno na rungi twainite na group yetagwo Zion Revival Team weragwo hindi no riwa na mweri na Until You Come Again koguo ndina nyimbo kadhaa cihutitie ngoro cia andu na ningenagira mwathani ni kiheo kiria ahete gia kumutungata na kumuinira tatunira gifungo kimwe na chorus kia Njaramiria mihaka Njaramiria mihaka baba undathime okuna mwathi guoko gwaku kwi iguru riakwa kuheaga hinya no hoti Yabezu wakuhoya omwararamirie mihaka tondu wa maruo maige na mathina maige onete Njaramiria mihaka baba undathime okuna mwathi guoko gwaku kwi iguru riakwa kuheaga hinya no hoti Obano ni ndurendete ni nguonete ugi perform event igire kana ithatu waciarirwo ku maci nie ndaciarirwo Nairobi ko Bontao no ndiarereirwo Nairobi okay tondu mami na maternity mamonyokite agicoka kiruka kana mami ri arutaga wira Nairobi ari nursing koguo maundu ari Kenyatta hospital ni kwekagira training koguo nikuo ndaciarirwo agicoka gugikinya handu gitwarwo gicagi okay niguo hota guthoma
tondu maundu mao na my dad matiagithire uria makiendaga agigicoka cukuru na niä ngä twarwo gwä cåcå koguo ndatwarirwo gwä cåcå ndä må nini Murang'a kå ndå gwä tagwo Kamune Ngamba koguo rä u kå u nä kuo ndarereirwo ngä kå rä ra ngä thiä primary kå u ndaumire kå u ngä thiä high school so wakorirwo å kä endagwo nä andå na Ngai rä u rä koguo wacererwo taåni rä wä mwana wa mbere kana in a family of how many children? I'm in a family of two children and I'm the firstborn and a brother. Turi oere, we are only two. Yes. Rĩu wakũrĩra Kamune Ngamba? Ndakurira Kamune Ngamba nĩkuo ndathomera primary yothe ndarĩkia. Primary yetagwo atĩa? Yetagwo Kamune Primary School. Kamune ĩ? Yarĩ cukuru njega mũno. Ngĩkĩhĩtũka ngĩthiĩ high school. Ngĩthiĩ ndagĩthomeire Jobe High School. Rĩu ndakiuma high school ndagĩthire college. Ngĩgĩthiĩ gwĩka ngĩamba gĩka secretarial na computers. Na college yarĩ kũ? College yarĩ Nakuru. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩ-specialize na IT. Ngĩthiĩ Jomo Kenyatta for part time. Jomo Kenyatta International. Koguo ndĩna mũndũ mũthomu ũguo haha. Nĩthomangĩte ndĩna certificate. Certificate. Ciĩho. Ti degree? Ndĩna degree ĩho. Nĩndaigua wathiũrũkanga waima Kamune wathiĩ Naikuru woka Kenyatta University branch yako? Ĩno ya kĩrĩa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta. Ĩno ĩ Thika Road. Ĩno ĩ Thika Road. Rĩu tũtanoka ũhoro wa ũini na gũka gwaku America rĩ, then nĩ wĩra ũrĩkũ wakoretwo ũkĩruta Kenya? Haya, niĩ ndambĩrĩirie kũruta wĩra ndauma kĩrĩa gatagatĩ ga gũcoka gũthiĩ university nĩguo ngĩe na kĩrĩa na undergraduate. Ndambĩrĩirie no nginya wanjie na undergraduate. Course iria ndekaga. So gatagatĩ kau rĩ nĩ ndambire kũruta wĩra na wakiri. Ngĩthiĩ ofici ya wakiri ngĩruta wĩra kwa wakiri ta mĩaka 2 na nuthu ndarĩ intern. Koguo na ngĩtrainwo maũndũ maingĩ mũno kwa wakiri tondũ ndarĩ secretary na nĩ ndekaga kinya something to do with a lot of filing. So ngĩcoka rĩu kumanagia na hau rĩ na ndio hau tondũ ndatwarirwo Njeri ndapostirwo Njeri wĩra ũcio rĩ ndawonire Njeri ndathiĩ Njeri rĩ nĩkuo Kenyatta University wathomera kĩ specific? Kenyatta University na IT. Kenyatta University ndathomire IT. Na IT na wakiri ciratwaranĩra kũ kana? Tondũ no nginya ũngĩamenyire ũhoro wa computer. Ĩno rĩu nĩ kwa advance. Ndathiĩ kwa wakiri rĩ ndarĩ secretary. Koguo mĩaka yaku waima thukuru warutire wĩra ũrĩkũ? Ndambire kũruta wĩra wa secretary. Then advance ngĩthiĩ IT specialize na computers. Tũtanoka ũhoro wa ũini rĩ he mũndũ arandĩka ndũmĩrĩri haha nĩ ũrona ndũmĩrĩri ĩno ĩ haha screen-inĩ arauga atĩ he kĩũria kĩho kĩũragio na anje depend no ũroria gwĩ kĩũria kĩũragio koguo mũndũ aiga nĩ single na nĩ married na nĩ divorced no kũdepend no woria ko gĩcokagio kũringana no woria rĩu haha nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri woria aranjĩra atĩrĩrĩ wambe wĩtangathe na rĩu ningĩ ũngĩona kĩũria gĩkĩ gĩoka waima haha ũtetangathĩte gũtigwo ngĩhoyo namba yaku gũikaire atĩa igũrũ nĩ rĩa naria igũrũ rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũgeragĩra igũrũ nĩ rĩrĩ rĩaria igũrũ nĩ rĩkwaria rĩtirĩ rĩraria rĩu rĩ koguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ arenda kũmenya kana kwĩ ngui ĩngĩkũga ngui nĩ ikũge tondũ ĩmwe no yo ĩtuĩkaga ĩkahota koguo ngui nĩ ciarekererio ikũge o ĩrĩa ĩrĩkũga biũ to ĩrĩa ĩrĩkũga no nginya ĩkorwo ĩtigĩrĩte Jehova ũini waingĩ mũhonoki oirie tondũ no ikũge cia mĩthemba yothe rĩu anja ũrĩa yakinya wega kĩũria kĩu rĩ kĩdipendaga no woria koguo anja heanagwo kũringana no woria rĩu ũini naguo ũka kũingĩra ũini atĩa? Haya, kĩndũ 2006 2005 nĩrĩo ndĩ Nairobi ndamenyanire na aini
ndamenyana na inire nĩ ndatorete ndĩna desire ya kuina nyĩmbo tondũ ngoretwo ndĩ worship leader thĩinĩ wa kanitha mĩaka ĩyo yothe mbere yao na njuĩkĩte mũini wa gũcompose kana kũrekondi nyĩmbo ciakwa ndũrĩte ndĩ worship leader. Andũ arĩa ndaneka interview rĩ angĩ manjĩraga atĩrĩrĩ source of their music was inheritance. Rĩngĩ kwĩ mũndũ wa mbari ciao wainaga angĩ makanjĩra nĩ supernatural inspiration angĩ nĩ kwandĩkĩrwo nyĩmbo magathi makaina angĩ nĩ gũthiĩ gũthoma music angĩ nĩ mũndũ akire ũguo akwĩra nĩ kũrota angĩ magakwĩra nĩ experience their real life experience. We nawe source of music yaku nĩ kĩ? Niĩ ndĩ music writer tondũ nĩ gift. Nĩ gift ndari. And you write music? And I write music. Na ti kwandĩkĩrwo niĩ ndĩ composagira nyĩmbo na nĩ kĩheo ndekorire ndĩ nakĩo kuma ndĩ kairĩtu kanini. Uinaga nyĩmbo cia gospel na secular kana nyina gospel? Pure gospel. Pure gospel music. Okay, why gospel on it? Because my calling is on the gospel worship. Okay. And my calling is on God. I'm born again Christian. Okay. So I don't want to mix my calling with another. Hey, do talk kirogerera. Wamenyana na Ngai ri? I got saved when I was in high school. Okay. And they get a form 1. There was a weekend charity that was so powerful. When immediately I entered the form 1, that is the time I got saved. Okay. And wahonokire ina weekend charity? Da honokire ina weekend charity. Yari shukuru. Ko nĩ thiĩte tũmĩaka tũingĩ we mũhonoku tũtigana? Ego mĩaka kĩbaũ. Gĩbaũ gĩtarĩ kĩbunja makĩria. Na woka makĩria mĩaka kĩbaũ. Na woka rĩrĩ. Na we mĩaka gĩbaũ ndĩrona ka brother kana gũcogotha. Atĩrĩrĩ nĩ twanacogothwo na nĩ tũgeraga maũndũ maingĩ. No ũgakora rĩngĩ rĩ ucio tiwe ũrĩa ũgwĩciragia. Mũgatwarana mũgakinya handũ mũkaremanwo. Tondũ meciria ma mũndũ timo ma Ngai. Ona nĩ ndanakorwo rĩngĩ nao na ngeciria rĩu nĩ ndakinya. No mũthenya ũyũ gakanjĩra ĩyo ti yo njĩra. Ndũraigua to kũgeria. Kũgeria atĩa? Oakarĩ kana kũgeria atĩa? Kĩate ndianakorwo na ngwatanĩro. Ngwatanĩro ndanakorwo nacio ikaga gũkinya harĩa kĩhiko. Kũringana na kĩoneki gĩaku. Kũringana na kĩoneki gĩaku. Part 2 rĩ nĩ ngakũria kĩrĩa kũ in details. Rĩu nĩ wahonoka mĩaka ĩno yothe na waiga calling yaku rĩ nĩ gospel. Nĩguo you are a writer. Yes. No thi Nairobi no wamenyana na ini. Then nĩ ndarĩ na nyĩmbo nda composite no nĩ ndarigagwo ũrĩa ngũciendia kana kũrekondagwo atĩa. So ngĩnyitana mũini ũmwe rĩ ũtanamũgweta rĩ hĩndĩ ĩyo ũrandĩka music na hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ ũkaina mũthenya ũmwe rĩ nĩ warĩ na role model? Role model yakwa rĩ funny enough rĩ ndaigĩte standard yakwa very high. Role model yakwa Jim Reeves? No. Okay. Whitney Houston. When I was a teenager. Who standard yaku? Yeah, when I was a teenager, I used to mimic her. I used to try to sing like her. Even if she was singing secular music, I loved her voice. So I always look forward where I could sing, where I could see myself singing in that kind of a voice. When you started singing, did you reach that standard? I worked very hard to try and do that. And what I did, I started buying CDs from America for the artists, gospel artists who are on the high level. So, and I would go to Salit Center and I buy their track and then I practice their song and I want to sing exactly the way they sang that song. So that's how I trained myself. No ukawasemania na muini. Yeah, ngĩcemania na muini ũmwe agĩkĩhe direction yoria mũndũ ekaga recording na akĩndũgamĩrĩra akĩndeithia in the studio akĩndwara studio na akĩndũgamĩrĩra agĩkorwo nwe like the manager of the song And like and the mentor.
Yeah, and the mentor. No mugatele to kana to the hold leto. To the hold leto. Ne modo ekaine. Okay. Ona dagwe togwo no korona ndoro already ni mwamenya no. So no nie dihithaga ngauga atiriri. Ucio nwe wanyitire guoko. Akindwara studio na akinyoni uria mundu ekaga recording. Uinete miaka igana riu? Kuma hindi yo ndina miaka miaka 10. Tondu kuma 2005 up to now. Okay, ni kuri miaka ndaikara itakwika recording. Da kiro guo no nyimbo ikoretwo ho ndina album. In one word. Niki giatumire wende kuina? Because it's a passion. It's a passion. Yeah, I sing out of passion. I'm passionate with music. I love music and I love it dearly. Wanakinya hadu kaigwa togenoga ni music? Many times. Many times. Nidana kinya hadu ngorwo ni hinya. Nidana kinya hadu ngona like it's not worth it. Tondu wa maundu maria mundu ageraga Okay, nitatuire gitumi kimo kana igiri ciana tuma uigwe togenoga. Gitumi ni riri andu agwitu riri mo ni mana tuhinyiriria ni andu agwanyu kamuneka ramba kana akwanyu kana akwanyu gitu Kenya ni tondu twari rwimbo rwambiriria gwika atiri ugakoraga ni wahuthira ringi mbeca nyingi kurekondi rwimbo ru no gutiri ona kiwenyitira tondu rukirikia kuma uguo ri ni ruriirwo ni memenyi ni rupairetirwo na rweko maundu maria mothe mangiko so ugakinya handu kona project iyo ri niguo ni urahunjia injiri no kiugo kirauga atiriri ng'ombe ndikohwo kanua ikirima haria rarima rirekerekwo iria nyeki koguo kiheo kiuri nikiagire gukorwo gikia kirathimo thiini wa mutu wambiririe kuina 2005 yeah na CD stio kite hinde ya cassette hinde ya CD ndokire woka hinde ya CD ko ndona korera we cassette ciari kuno ni guthira ciathiraga okay na CD ni ciari very easy to pirate yeah koguo we woka waina hinde ya CD toima CD toka CD kuru kwena flash na koguo ni ukoretwo kira season icio ciothe niri kungiuga njega niri kwena flash kana na YouTube tona hendo gutiare YouTube ni hende YouTube yoka irino YouTube yoka ri na hende ya flash na hende ya CD nirega music ni ethiaga sometime na season tondu hende ya CD ri ni ciendia wega piu no ciakinya handu andu riria mamenyera ndu technology ithia kigenaga na leakage riria andu mambiririe kumenya ati CD no duplicate na endio raithi gukira we uria uramiendia ri no mamiedia haria hothe mangena na endio na ciringi 10 ri riu igituka cia kopairitwo na njira nene muno koguo CD igiukana kirathimo na igiukana ninge na ruo rungi haya USB ri USB ni njega tondu no hinya gwika atia ko download USB ya mundu YouTube ri raici ni kuri andu monaga YouTube music tuhu tondu as long as no ame upload mundu wothe ni akwirorera no views ni kuringanaga no kurehagwo views no ni taru ni kuri hindi twakorwo na bara nene muno na kambuni iria yatuteithagia tondu ni kuri andu moete CD icio YouTube yoka ri ithu tutiambire kumenya turi aini aingi turi tutiambire kumenya ati no endie rwimbo YouTube-ini koguo njuhiga ri ikiruga mbere ikoya rwimbo rwaku CD yaku igathie ika download rwothe then ugakora nyimbo ciaku ri hinguritwo account YouTube-ini na tiwe wahingura no ni hari mundu uraria akaria nime na ndangigutigiria ona kanyamu we technology ni guteithitie ni ndeithitie na no ni handite okay riu ri itana kuria kiuria ne ngudenda kwamba ukinyia ohoro wa uini hau na ni ngukuria kiuria na hare thutha ucoko goka America ate ni uini wa kurehe America ni ndarehirwo America ni uini na nie Ngai ni aritie miaka mingi mithiru he gukate goka America na uini tondu da invite ro uka kuina no giuka na giuka no miaka 17 mbere yo ri Ngai ni anjaririe
na agatũma through a prophecy atĩ nĩ ngoka bũrũri ũyũ na njĩra ya thĩna kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Ũguo nĩguo Ngai avalĩte iheo. Augĩte iheo citũ rĩ nĩ igatũma tũrĩanĩre na thamaki, na iheo citũ nĩcio citũhingũragĩra mĩrango. Koguo kĩheo kĩa wini rĩ nĩ kĩahingũrĩire mũrango wa gũka America. Okay. Woka wokĩire state ĩrĩkũ? O gũkũ ndĩ Washington. Na wa compare wini we Kenya na we America nĩ atĩa ũrora atĩa? Iko kwega? Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kwega. Kũdipendaga na determination na pursue your dreams. You must pursue your dream you have. You must be determined. And you must fight on because nothing ever comes easy. And especially when it is something to do with God and gospel, you must be ready to fight on the battle. Rĩu mwerekeri wa interview ĩno ranjĩra ndigĩtie ndagĩka 3. He mũndũ wendaga kũina na nĩ akinyĩte handũ ngoro ĩkainama na akona ũndũ harĩ handũ atirĩ handũ ũramũtwara. Ndĩrenda mwarĩrie kiugo kĩmwe njoke ngũrie kĩũria personal. Haya, mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria. I want to tell you today that trust God. All things are possible with God. Don't lose hope. No matter the condition, the God who gave you that gift, He will give you a way out. And don't worry, wherever you pass through, God can use anybody to lift you up. God will hear your cry because there are many times we get discouraged because we don't feel like we have a way. Kana tukaigua tutire na njĩra nĩ iturire, no Ngai nĩ agũgũthondekera njĩra tondũ niwe mũthondeki wa njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Na niwe ũtũmaga irĩma igwe. Kĩrĩma kĩu ũrona kĩnene atĩ ndũngĩhota kũ-make, you can make it and you can do it. Just have a positive mind. Trust in God, hope in Him. Ndukehoke mũndũ wa thĩ no agũtemanie, no Ngai ndangĩgũtemania. Na meciria ma Ngai maticenjagia. Mũndũ nĩ agũcenjia, no Ngai ndacenjagia. Kĩheo kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku, wĩikare ũmwĩhokete no menyete atĩ ena hinya wa gũkũnyita na guoko. Agũtongorie kũrĩ mũndũ aramenya ngoro yake nĩ willing gũgũteithia na gũkũrũgamia tondũ Ngai no ahũthĩre andũ na Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe. Koguo ndũgecirie atĩ akũhũthĩra njĩra ĩmwe. Just be open minded and know that God can use anyone and anytime and He will make a way for you. Amen. Rĩu rĩ tiga wĩini wĩ mũnini wenda gũgatuĩka kĩ wakũra? Tiga wĩini rĩ niĩ nĩ hunjagia. Number 2, ndĩ mũhunjia na nĩ hunjagia makanitha-inĩ na kanitha ona ũrĩa thiaga wa mũtungatĩri wakwa Pastor Bryce nĩ hunjagia na nĩ ndongoragia worship. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ nĩ ndendaga mũno professionally niĩ ndendaga gũkorwo ndĩ registered nurse. Yani nderirĩirie mũno ũhoro wa ũndagĩtarĩ. Kũrigitana. Kũrigitana. But hĩndĩ ĩrĩa twajoinaga college rĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo quota Kenya. No aririkana era ĩyo ya single party. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ hinya mũno kuona college ya nursing, especially umĩte kũrĩ mbarĩ ya gwitũ. Rĩu hĩndĩ ndonire ũhoro ũcio ndũnakinyanĩra rĩ ngĩrĩkania na ngĩthiĩ plan B. No nĩ nderirĩirie mũno ũhoro wa ũndagĩtarĩ na nĩ ndageretio na rĩrĩa ndatuĩkire secretary wa wakiri rĩ nĩ ndekaga under training, nĩ trainaga thĩinĩ wa maũndũ no nginya ingĩabatarire gũcoka cukuru ngeke law no ndiarĩ na bata mũno na ũhoro wa law na ina bata mũno na ũhoro wa ũrigitani. Koguo we mũnini wenda wakũra ũgatuĩka nathi? Na ndauma nathi nduĩke ndagĩtarĩ. Ũini-inĩ waku rĩ mĩaka 10 ĩroka rĩ ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Ingĩenda gũkorwo ndĩ an icon. Mũndũ andũ mangĩrora na magĩe na mwĩhoko atĩ angĩkorwo macini akinyĩte hau rĩ ona niĩ no nginye ho, angĩkorwo Ngai nĩ amũrathimĩte rĩ na niĩ ũini wakwa rĩ ti loko, ndĩrenda kũhutia many nations. Na koguo ndirenda gwĩkĩnji thĩinĩ wa language ĩmwe. Ndĩrenda kũina nyĩmbo ingĩiguo nĩ thĩ yothe.
Okay. Koguo target yakwa ri na ministry yakwa ri ni international. Do you mentor young singers? Yeah, I love young singers on the ndari Kenya ri. Nĩ ndacemanagia na ingĩ na magaciana niĩ maũndũ marĩa maragera na ngera mũndũ nduka give up tondũ na niĩ tiga mũndũ anyitire guoko ri iringĩrĩ hau ndĩ koguo ona niĩ no nyende kũnyita mũndũ guoko na ndĩmũteithie na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota gũteithania nayo. Okay. Yeah. Ndakena mũno nĩ kũhe mahinda mau tondũ harĩa ndakũnyitũkĩria haha ũkĩte gutubera no ndaiga ndugwikira interview kugo Ngai akurathime. Thank you so much. Na wike wega. Amen. Thank you. This is Scary Prestige from Washington, Pacific Coast TV. Till next time. Thank you.